Kimako nĩ gĩkunĩkĩirie kaunti ya Nakuru thutha wa mũtumia ũmwe na ũrĩa rĩtwa rĩake rĩtahithũrĩtio gũkorwo akuĩrĩire kũrĩa araigĩtwo keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14. Mũtumia ũyũ kũratuĩka aingĩrire bũrũri-inĩ tarĩki 25 mweri ũyũ kuma bũrũri ũmwe ũgũmĩirwo nĩ homa ya corona, na thutha ũcio agĩthiĩ nginyagia mwena wa Mai Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kũrĩa ararĩ mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũmwe wa mahũa. Na tukapata ripoti kwamba kuna mtu ametoka nje ya Kenya na amekuja. Huyu mama alikuwa anafanya kazi katika shamba moja huko Mai Mahiũ. Unfortunately tumepata report leo kwamba huyu mama alicommit suicide, alijinyonga akafa. Kuringana na mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari nene gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, nĩ gĩko gĩa kĩeha kuona mũtumia ũyũ nĩ arakoretwo anyũrũrio nĩ mũingĩ thutha wake kuonekana nja wa kũrĩa araigĩtwo keheri-inĩ. Mũtugo ũrĩa Natembeya arauga nĩ ũgwati kũrĩ arĩa maigĩtwo keheri-inĩ. Karibu kesi zote ambazo tuko nazo tunaitwa napata watu wanakejeli mtu. Tungependa watu wajue kwamba huu ni ugonjwa wa kuambukizwa na usipofuata ile masharti ambayo tumeweka, kwanza ile social distancing, kuna uwezekano wa kupata hiyo ugonjwa. Jambo la pili, kama tunazomea watu namna hii, kuna uwezekano kwamba watu wataanza kuogopa. Hata vile mtu ambaye ako na nia ya kuja kujitokeza aseme ana hizi symptoms ama amesafiri kutoka nje na haijajulikana, wataanza kuogopa kujitokeza, wanaanza kwenda underground. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro. Ũthuthuria kinyi-inĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩroragire mũtumia ũyũ. Rĩrĩ thirikari ya Nakuru ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũheana motaro kũrĩ arĩa marekũĩrwo marĩ na homa ĩno o ũndũ ũmwe na arwaru a mũrimũ ũyũ. On quarantine in Nakuru has also passed away in circumstances that do not seem related to the disease. This is a police investigation and further information will be communicated to you upon its completion. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.